Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũrathiĩ na mbere kwĩruta ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra, ũrĩa tũngĩona kũiganĩra gwitũ thĩinĩ wa Mwathani na twamenya kĩrĩa gĩgitũ tũkĩdefend. Ũguo nĩguo tũronire mũthenya wa ira atĩ Jefitha nĩamenyaga raiti ciake, nĩwe raiti ciake. Nĩamenyaga territory rĩa Israeli ikinyĩte ha, na jaji wao rĩrĩa mokĩirwo nĩ ciana cia Amoni nĩamerire iganĩrai na kĩrĩa Ngai wanyu amũhete. Ithuĩ na ithuĩ kĩrĩa kĩrĩ gitũ nĩtũkwĩgwatĩra, na to ũguo nĩtwĩharĩirie kũrũa nĩ ũndũ wa kĩo. Akiuga nĩtũkũ protect our territories. Gĩkĩ nĩ gitũ, na nĩtũronire atĩ nĩ wega ũkamenya kĩrĩa gĩgĩaku. Tondũ wamenya kĩrĩa gĩgĩaku na waiganĩra thĩinĩ wakĩo nĩũkĩhota gũkũ protect. Na ndũngĩhota gũ protect kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Kĩrĩa kĩrĩ gĩaku wĩna legal rights gũkũ thĩ na matu-inĩ, na kinya matu-inĩ nĩkũbakaga ũgĩkĩ protect. No rĩu kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku kĩu kĩũmbũkaga ona ndũmenyaga gĩathiĩ atĩa. Na ũguo nĩguo maandĩko maigaga ũhoro wĩgiĩ tonga ũtegwatĩire na njĩra ya kĩhoto. Ũmbũkaga ũkarigwo wathire kũ, tondũ ndũngĩhota kũ-defend tondũ ti waku. No kĩrĩa gĩgĩaku, my brother na my sister, Ngai nĩakũhete ũhoti na agakũhe hinya wa gũkĩ-defend. Na ũguo nĩguo Ngai aratwĩra twĩke. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũhoro wĩgiĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa Mwathani atũgwatĩire. Nĩtũhoyaga na nĩtũmathaga Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. No nĩũĩ ti irathimo ciothe iria wonaga na kũu nja irĩ ciaku. Nĩ ũĩ ũguo. Nĩũĩ ti kĩndũ gĩothe kĩega na kũu nja gĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai enakĩo kĩna rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ na kĩrathimo specific kũrĩ we, na nĩkĩo Ngai atatũmbire tũhanaine. Njiguaga ta magego ma njaũ, ona magego ma njaũ ndigwĩciria nĩ mahanaine. Ngai ndatũmbire tũhanaine tondũ ena muoroto na ena mũbango ngũrani ngũrani wĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota twĩgwatĩre tu o kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Paulo akĩaria na andũ a Filipi nĩamerire ciugo ici no kũrĩ a Filipi 3 kuma mũraini wa 12 arauga atĩrĩrĩ, ndiroiga atĩ nĩndĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio mothe. Arauga atĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ndatanyaga kwamũkĩra, nĩ ndarĩ na cioneki cia maũndũ maingĩ mũno ndendaga gwĩka, no ndĩrenda kuga atĩ nĩnginyĩte hau ndiamũkĩrĩte macio mothe. Paulo ona wandĩkĩte maandĩko maingĩ ũguo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ndĩrakinya hau, aca ndikinyĩte. Na ti kuga atĩ kũiganĩra kana kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ contentment nĩ kuga ndũrĩ na ambition, kana nĩ kuga atĩ ndũrĩ na maono. Aca ndĩna maono, na nĩkĩo Paulo oiga atĩ ndikinyĩte harĩa ndeciragia nĩ gũkinya, ona kana ngarĩkia gũtuĩka mwagĩrĩru kũna. Arauga ona hana ũguo ndiagĩrĩire, ndikinyanĩire, ndirĩ ndĩrakinya ho. No arauga atĩrĩrĩ, no nĩndĩrutanagĩria. Na haha nĩho ndĩrenda twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ona ithuĩ twĩrutanagĩrie. Nĩndĩrutanagĩria na kĩo nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Arauga nĩ kũrĩ na kĩrĩa Jesũ anyitĩire, nĩ kũrĩ na maũndũ Jesũ anyitĩire, nĩ kũrĩ na irathimo Jesũ anyitĩire. Rĩrĩa Jesũ anjĩtire nĩekĩrire package cia irathimo ciakwa ciothe handũ thĩinĩ wa ithandũkũ enacio. Na strength ni yakwa na kũgeria gwakwa nĩ ndĩnyitĩre kĩu kĩna rĩtwa rĩakwa. Rĩu we thĩinĩ wa mahoya maku na kũmatha Ngai ũstrivaga nĩgetha ũhahanye kĩrĩa kĩothe kĩna kũu nja kana kĩrĩa kĩna rĩtwa rĩaku. Paulo nĩoĩ hitho ĩyo atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩna rĩtwa rĩake, nĩ kũrĩ kĩndũ Mwathani Jesũ anyitĩte, na arauga gĩkĩ nĩ kĩa Paulo. Rĩu nake arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrutanagĩria nakĩo nĩgetha tunyamũkĩre, nĩgetha ndĩnyitĩre kĩu Mwathani arauga nĩ gĩakwa. Ũgĩtwarana na Ngai nĩũmenyete maũndũ marĩa marĩ mau. Mĩrigo yaku nĩwe kuonagia mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte. To nginya Ngai akũnengere nyũmba ĩhana ũũ tondũ nĩwe araheire your neighbor. Mwĩtĩro waku nĩ ngũrani. Ngai ena mũbango tofauti na mũtũrĩre waku, na ndwagĩrĩirwo nĩ kũmatha Ngai, Mwathani he nyũmba ta ya neighbor, Mwathani he ngari ta ya neighbor. Aca kĩrĩa kĩna rĩtwa rĩaku tokorwo nĩ different. Na ihoya ritũ nĩ Mwathani atũhe tu kĩrĩa kĩna rĩtwa ritũ. Na nĩ kuonania atĩ nĩ ũiganĩire nĩ gũtongorio nĩ Ngai, nĩ ũiganĩire nĩ kũrĩithio nĩ Ngai, tondũ ũrenda tu kwĩnyitĩra kĩrĩa kĩna rĩtwa rĩaku. Ndũrahahanya kĩrĩa gĩothe kĩna kũu nja, ũrenda tu kwĩnyitĩra
kĩrĩa kĩna rĩtwa rĩaku narĩ korwo Ngai atũhe ngoro ya kũiganĩra teno yarĩ na Paulo atĩ ndĩrutanagĩria na kĩo nĩgetha ndĩnyitĩre o ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Nĩkĩ ndaiga kwĩgwatĩra kĩrĩa Mwathani atũgwatĩire. Irathimo ciothe ciĩna kũu njeci ciaku, ti kĩndũ gĩothe kĩega gĩaku. Hena kĩrĩa Mwathani araiga gĩkĩ nĩ kĩa my daughter, gĩkĩ nĩ kĩa my son, na rĩkorwo wa matha Ngai nĩgetha akũnengere kĩu kĩna rĩtwa rĩaku. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtwarĩra kĩo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania nĩ kũrĩ na irathimo nyingĩ mũno ciĩna marĩtwa maitũ. Na ihoya rĩrĩa tũngĩhoya nĩ ũtũhe discipline, no tũhe ũhoro wa kũhoya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa ũtũgwatĩire kĩrĩ gitũ. Tuoe irathimo iria ciĩna marĩtwa maitũ, tuone maũndũ manene marĩa tũharĩrĩirie marĩa ũbangĩte nĩ ũndũ witũ, no ti maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku gũshare time yaku na niĩ. Thengi nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na message ciaku, comment ciaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ona nĩ thengi nĩ kuoya ikinya rĩa gũshare message ĩno na kũu nja ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai arokũrathima, akuongerere na akũhe kĩrĩa akwĩgwatĩire kĩna rĩtwa rĩaku. Tidia thayũ na asante sana nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Ngai akũrathime. Thengi mũno.